baracieha anyitaga na guoko gwake akakua na moko kĩndaya kaurũkia wendo-inĩ wake mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake akakua na moko kĩndaya kaurũkia wendo-inĩ wake. Reke tũhoe nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno na no njũrie na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ tondũ Bishop Moko nĩ marĩ wĩra ũrĩa marutaga. Guoko kwa ũrĩo gũkuĩte matukũ maingĩ, guoko kwa ũmotho gũkuĩte ũtonga, na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gwathĩrĩria Ngũgĩ na bamĩrĩ yao gũtũra muoyo ona ũtonga. Kwoguo thimo ithatũ kamũhari ga 16 nĩko ngwenda tũhoe namo nĩgetha inyuothe mwe guoko kwanyu kwa ũrĩo nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩa Ngũgĩ na bamĩrĩ yao. Mwathani mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi kĩgongona gĩtheru, nĩ tũkenete na nĩ tũcoketie ngatho twĩ mbere yaku mũthamaki mwega nĩ ũndũ mwana ũyũ wa mũĩ arĩ nda ya nyina Ngai ithe witũ. Nĩ wamenyaga nĩ akarũgama ithenya rĩa kweheria gĩconoko thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno Ngai ithe witũ. Mahinda marĩa mami wao atigirwo nĩ agĩire na gũtarania na kwĩyũria ciũria nyingĩ, no Ngai nĩ wokire na nĩ ũkĩte na nĩ ũrũgamĩtie bamĩrĩ ĩno mũthamaki mwega, ũkamagiria maithori no kamateithia ithe wa kĩrĩkanĩro. Mũtumia rĩrĩa atigirwo nĩ mũthuri wake nĩ ayũririe ciũria nyingĩ, no Mwathani ũmũthĩ nĩ ũkĩte na icokio Ngai ithe witũ. Nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo tuete guoko gwitũ kwa ũrĩo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ waciarire Ngũgĩ mũthamaki. Nĩ twarathima ndeno baba, nĩ twarathima nyondo ici Ngũgĩ ogire mũthamaki mwega nĩgetha mũtumia ũyũ atũre matukũ maingĩ, atũre arathimanaga mũthamaki. No igage atĩ ti-itherũ gweterera Ngai nĩ kwega nĩ ũndũ nĩ arerete ciana ici na mathĩna maingĩ, ikaingatwo thukuru ikaga gĩa kũrĩa Ngai wakwa. No ũndũ ũyũ ndũnagiria ũndũ ũyũ kinyanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrotũria maitũ mĩaka mĩingĩ arĩa maciaranĩirwo na Ngũgĩ ona arĩa marĩ a bamĩrĩ yao mũthamaki ona Ngai ũromũrathima. Nĩ tuoya guoko gwitũ kwa ũmotho thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani tũkĩaria ũtonga na gĩtĩo, andũ manatonga na makaga gũtĩo, no Mwathani twambararia moko maitũ kũrĩ Ngũgĩ nĩ ũndũ nĩwe ũtũmĩte tũke gũkũ Jehova. N'ũyũ nĩ agũtonga, n'ũyũ nĩ agũtĩo nĩ ũndũ nĩ umaga kiugo gĩaku thutha mũthamaki mwega. Twatangathĩra itũra rĩrĩ Mwathani atĩ nĩ kũriumaga maũndũ mega, atĩ nĩ gũgũcenjanĩrio marĩtwa, atĩ Ngai gũkũ nĩ kũrĩtagwo kũrathime nĩ ũndũ ona wa kiugo kĩu twaheo nĩ ndungata yaku. Mwathani warĩria ndungata yaku oiga atĩrĩrĩ atĩ andũ aingĩ manaka foundation-inĩ itiganĩte, no Ngũgĩ ona mũrathimĩte no mwĩkĩte wega. Nĩ aiga nyũmba yao guoko-inĩ kwa Ngai, ĩtĩkĩra kũmatũria, ĩtĩkĩra kũmeka wega. Mwathani twaria kĩrathimo, bamĩrĩ ĩno ndĩkanake hema ya maomborezi, tiga ihinda rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩ gĩaku mũthamaki. Twatangatha kũkũ Mwathani ũtheri waku na wega waku na graduation nĩcio iriũkaga gũkũ ithe witũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakũrathima, ũkĩrathima arĩa maciaranĩirwo na Ngũgĩ, mbarĩ cia Ngũgĩ ona arĩa othe Ngai mangĩkorwo me gĩikaro-inĩ gĩkĩ, atumia rika wa mami wa Ngũgĩ maĩkorwo mena ciũria makĩũria. Mwathani tũimirie na gũciara onao nĩ twamaneana moko-inĩ maku, ũmarathime ũmeke wega no rathime wĩra wa moko mao. Nĩ twaiga mũciĩ ũyũ moko-inĩ maku, twĩtĩkĩtie mũrĩithi mwega atĩ tiga nyũmba yake
makirwo nĩ Jehova amĩaki marutaga watu wega waku ũtugi waku irathimo ciaku na wendo waku itore imairigĩire nayo thaburia 33 ĩtũre ĩtawa wao twahoya ũguo twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũrathima Ngũgĩ nĩ ũkũmuongerera matukũ nĩ ũkũmũkinyia harĩa atakinyirio nĩ gĩthomo ona harĩa atakinyĩtio nĩ kameme nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mami wao Mwathani nĩ ahingia rĩathani rĩaku rĩa gatano atĩtĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe magũtũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai ũyũ ndagakos accident ũyũ ndakahũrwo nĩ mĩkora ũyũ ndagacemania na conmen na women nĩ tondũ nĩ amararia kĩgongona gĩa gũteithia mami wao Ngai ndingĩriganĩrwo nĩ kũhoera mũtumia wa Ngũgĩ ti atumia aingĩ me ngoro ta ĩno Mwathani ũyũ Ngai nĩ Ruthu ũtuĩte itua kũrũmĩrĩra Naomi agĩtĩkĩra mũthuri wake a sacrifice Mwathani Jehova Ngai akanengera Naomi gĩtĩo ũroteithia mũtumia ũyũ wa Ngũgĩ angĩrotwo nyina wa twana tũingĩ kũrĩa mangĩenda gũkinyora makinyithia Mwathani nĩ kũnyiha na gwathĩka ona kwenda mũciari wao twatambũrũkia moko maitũ rĩu tambũrũkia moko merĩ marĩ merĩ ndauga guoko kwa ũrĩo gũkuĩte matukũ maingĩ guoko kwa ũmotho gũkuĩte kĩrathimo nĩ ngwenda korwo ndũrĩ na kĩndũ thĩinĩ waku aria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ athĩrĩria muoyo athĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno makiumagara maikarĩte thĩ magĩthiĩ na njĩra ona magĩthugunda Mwathani nĩ twaririci hinya waku moko maitũ to makũrĩa ona to makũruta wĩra makuĩte kĩrathimo na magakua matukũ maingĩ ũguo nĩguo twahoya na twetĩkanĩria atĩ igũrũ na thĩ ũguo nĩguo gũgwĩkwo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana Ngai Roho Mũtheru twamahoera na twamarathima Ngai tũhũrĩre Mwathani rũhĩ ndĩreciria mũhothi wothe nĩ ũgũkĩte andũ angĩ nĩ maikare thĩ mũhothi wothe nĩ ũkĩte andũ a Promito so Mrs. Ngũgĩ on behalf of mom you can take this oh she's here nĩguo mwĩkĩrire ciahanana nĩgetha ũnyite kamũrigo kau nĩ ka maitũ na no mũikare thĩ I think you can receive thanksgiving on behalf of the church Ngũgĩ nenda gũcokia ngatho uka prophet ucokie ngatho ntondo wa ngatho ici cia ndungata ya Ngai Mwathani mwega na mũtugi nĩ twoka mbere yaku hĩna wa ũmũthĩ nĩ twatia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku Mwathani andũ aku nĩ marutĩte igera cia mbere ya Harũni iria mahete mũthamaki mwega twathĩrĩria sadaka ya Mwathani twamemũrania na ĩrĩa mĩhuko na iria ci M-Pesa-inĩ mũthamaki mwega ĩtuĩkire mũtumia ũcio kĩrathimo Ngai witũ tondũ Ngai wa magongona Mwathani nĩ kũrĩ na kĩongona watambũrũkire ndungata yaku Mwathani ciugo ciothe ciario nĩ Bishop mũthamaki mwega kũhĩtũkĩra maandĩko ona ũrathi ũrĩa wothe arekereria Ngai witũ irogitĩra mũciĩ wao gũtikanone ũũru matikanagerere mbara na matikanone mathĩna nake mũraika ũrĩa ũgitagĩra mĩciĩ Mwathani arogitĩra